Rainino. Thank you, Jesus. Oh yeah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Akena nigukuona. Eh. Reke ngwire tukumisite ma. Serious. Nduko igire tu. Ati ukauga igire tu na twirigaine o Friday. Hoi twirigaine o Friday. Twirigaine o Friday. Kuni ngithi kuigire katare mithenya mingi muno makiria tutagukuona haha. Urutete wira mwega muno. Thank you. Very good. Thank you so Very much. good. Ni urarutire wira mwega. Ni ndirari mwega. Twarikanire atiriri. Ungigwa utaraigwa wega ri. Yes. Kana utari mukenu ri. Tia guthie kundu ndukarakaria andu. Kaba uhuruke, uigue wega, ukeni ucokere wina gikeno. Uke wina mayo. Wina mayo. Wina mbuthi. Ni hega ha. Riu ni njiguite wega. Turakuhoire na mwiroreri. Hallelujah. Na nie ndakuona ndoga hiya. Ngani ithu turaceirwo kuhoya. Riu turakuhoire na nuko muthi. Ungihoire Sunday. Konda hoire ko ni ndoiri. Ingiaturitie maru Sunday. Ngai ni mwega hindi ciothe na mithenya yothe heanagwo niwe na niwe ukoragwo miandikite miega kana miuru egocithagia na wega na uru ciothe ni ciake hau katari sa arogocwo mwana nyanga ni turi yambagiria ga session ka ndagika ta 5 uguo ni uri urokari nduroka u ni todo andu ni magirirwo kumenywo na kuri koru mwathani ari ogitei na hindi iria kwagirira matigakiriganirwo no mwathani niguo ona mundu gukoragwo agi switch njiguire umuthi ngiuka ni thikagiriria kiugo kia Ngai tondu we mutuhai muoyo atiriri andu mendaga guthikiniria channel iria matarenda ya kuhotwo ya kurwara ya gukua na ya guthinikana o riria waheirwo remote ya go flipagi channel uguo iria Ngai yugire uri muhotani wi muhonu wi mwende tia guturaga na channel emwe na kwina channel wiki wina wiyathi yes na ndugaikare ro handu hamwe ugikaro kimuna gikirinda niguo ira ko mundu ni muhoteri agagietha haria gugikirwo hinya itiguo Ngai ni mwega. Good morning mwiroreri tugacokie ngatho ni undu wa nyitaniri waku ni ndirakumitite sana na ngakimenya no urathie na mbere na kuhotana ni amu tutiguaguaga no tugwa kihumu twauga tiga gutindirira channel ya kuhotwo o riria wina remote ya kuga ya gwika na gwiciria uria Ngai waku uria wakumbire augire na niwe wagikumbire akiuga wi muhotani akiuga wi muhonu akiuga wi mundu mutongu uturaga o hau channel-ini imwe niki nducenjie maundu magaruruke na no tugutonga in Jesus name nditwa Gishua Kariuki Kuma County ya Nyandarua. Ngagio karibu sana orege ngonyeti oge ndiramishaga kuigwo kiwa no tugutonga ndona gatari kyo muko wako ratarukite na ugo le ndagikira muro makiria o handu ni hari mundu uri ororaga mundu uciene mundu ni aroragwo ni mutumia agakimenyererwo wega etigo igo gitamburukia cia wira ine ndigakirehe maundu maige na ni ndoka na mbeca ukatare wako kitu atiri undu na nigagitwo maina kihumo mucera wa bare ya mutai marika mere ma wathani de wa Mwangi Maina ni yawa ngonyite ugeni ororingi na nigetha tukorwo tugitirithania ikinyagwa ikinyari muthenya wa tariki 28 mweri wa Mwania thenge nituthie na mbere na gukiaraniria muthenya wa umwe ati mukinyetie BBI ko kana niki umuthi ukurongoreria no tugukorwo tu focus na maundu megie BBI ni tondu no ithite kuri na gutukanirwo andu maroiga riu ri maitho mothe marorete mutongoria wa bururi na mutongoria wa ODM Raila Odinga nigetha makorwo makimera riu to ni murathire Bomas mutina twira what next ndu andu maritagira kwira ru kiumia gito gwikona maitho mothe marorete ku na kuri andu maroiga ihi undu uyu tutirumbuitio na njira njega uhoro wigie macani kahua maundu macio no tugo tukimurika na no tugukorwo tukiurania atiriri covid ni ithiru ingihete kwanza ona ingihete kuri andu marwarite ujuwi na maekundu na amwe marari oru muno kuri andu makwite ona meguthikwo o wiki ino unfortunate andu matirakuwa undu ucio no ritu ni mara relaxate na makaiga maskia othi in fact ona riu ndino na riu uri aragerio ko tondu kuria ndathiro iru nawe kuria wathie ri kuri ndathi wathiro iru ani kathi na ukora vito ndundo
Kuna nikuo kuru tondu kuria ruiro turiagitere ni Jesu koguo andu ni magire gukorwo makigitira oro ringi na matigakue undu ucio no huthu ni ndironire gabicai mundu gwitwo president BBI makilunch mundu gwitwo president na mundu gwitwo William Ruto ri uria marathekanagia magiikanagia gukorwo wika undu no umubikire kindu by the way no turia mwirore by the way uria aronire ni kuringana na uria Uhuru mararaniirie na Ruto magithekaga ndironire ta hindi yo maigire ngadithi tondu twerirwo politics ni muthako but it will be very unfortunate kana ni undu wake angikorwo ni kuri andu megukua ni undu wa politics na ni hau we wonire ate kiumo Uhuru mutongoria wa bururi arathekiri arona uria agituri yani arathekiri uguo nginya akinyitirira na ni tondu wa munini wake magicoka nuona nginya munini wake mutongoria kiaria arokira agathia akamuhera na makaraniria ni hawe na makiuma ri we nduhiuhe mbere ni kiurenda gutuona thutha we ni tuthie no mundu muyaini na amuikanagia kia muthako ya we wacha zako tiga we tuthie no riuri na ithuĩ aka no mahiga tũroya tũkĩhũranaga no riuri kũngĩthiĩ atĩa kũngĩhana ũguo bũrũri no wagĩre tondũ rĩu rĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa bũrũri thĩna ũngĩkorwo arĩ atĩrĩrĩ arĩa maroya mahiga makahũrana rĩ mangĩkorwo magĩka atĩa magũkorwo ho ni undu wa maundu mau mothe ndukihoere thayo na kwaga kuragana yes tugicokia ngatho ni wangeci gukorwo tukiri nake muthenya wa umuthi thai thathaia ngai thai ni twagutia we ngai munene thank you ni tondu wa rucini rwa umuthi thank you ni tondu wa ngeci gukorwo ari wira-ini umuthi ni turakuriria ira umwike wega na ni umuhonetie ni twagutia thank you ni tondu wa bururi mwathani thank you ni thayo heanite tugithie na mbere na kuhoya thayo makiria na nigetha ungiongerereka thiini wa bururi uyu tugithie na mbere ni twehoka muthenya wa umuthi twiga moko-ini maku awanginya mwirori twa muiga moko-ini maku nigetha umurithie no mutuge thiini wa ritwa ria Jesu tuhotokiga thai thathaia ngai thai oh yes thank you Jesus karibu sana thank you Jesus na riu na ihenya tondu ndiraigua chamuni aratutindikana ndirona mugeni waku ni akinyire ri karatathi gakeri ga the people day hau ni ndĩrenda wambĩrĩrie karaugatĩ ũmũthĩ karatathi gatatũri tũkeha gatatũri kararia ũhoro wĩgiĩ kaũndũ andũ matendaga kuga mũno rĩu nĩgetha moneke nĩ athomu na mena mĩtugo maugaga gũthũkia rĩera nĩkĩ gĩathũkirie rĩera rĩu rĩ haha atĩ kwĩna MCA kuria mwena wa Homa Bay county thĩinĩ wa bunge ya county ya Homa koguo ũhoro ũyũ ũrarĩrĩria gũthũkia rĩera kũrĩa gwakĩrũkire ikĩro cia bũrũri maũndũ magĩkĩra njano Munyamburiko wa Vitenzi hatirĩ ũtungi atĩ wa Homa Bay wekire atĩa atĩ MCA ũcio rĩ kũringana na ũrĩa ekie agithukia rĩera kuringana na Munyamburiko wa Vitenzi gĩikaro kĩa hwaĩ-inĩ kĩambire kũrũgama mathaa maya mathaa merĩ karĩ njogu no Homa Bay no eki ũguo kuringana na mũrĩre andũ acio marĩaga rĩ kila kitu ni poka rĩu rĩ ati gwakiririe njano nginya merĩ nigetha rĩera rĩkorwo rĩagĩũka ni maũndũ makorwo makiagĩrĩra haya henongi haha uyu mujungu uyu na kenya ko na style ya kuiga muscles ciake kaundu arekagiria ta fufuzera ni sound effect agabeta ng'ombe na ni macindano ona ni arihagwo ni tondu wa wĩra ũcio kuri kundu na kuona gũkũ Brazil ri mageithanagia na Munyamburiko ndona aya haya by the way kugeithi ciao ri ni gũthũkia rĩera riu ni akiona cibu tutiga ndoro cio tondu wina thuti atiriri uhoro cio ti andu ingi menda gukiwaria niguo
Reke trambe tutigane naguo. Tutigane naguo nigetha nani ngutigire umuthi twina mundu gwitwo Reverend Kathy Kiuna na nigetha tukorwo tukiarĩrĩria maundu maingi kuria andu bamwetereire muno nigetha atwire atiriri atumia magirire kwaria atia ni magirire kuria kiuria tondu augite atiriri ati kaba guikara nyumba iraura ukaurirwo ukira guikara na mutumia subua no ni kuri muthuri subua athuri ti subua athuri na uri okumenya twire horo wa covid twire horo wa covid kana horo wa briko ithui twina Njenga Mungai ari mubunge kuria mwena wa Moro tuko tukiaria maundu matiganite na ni tukuria atiriri kahua ari getagwo thahabu njiru ni uria kari goro niguo twakinyiria ati haha riu ati turaria tukauga uria kahua kagire macani makorirwo makiaga koguo ni tuko tukiria maundu macio no tuko tugiteterithia makiria uhoro wigie covid ni tondu kwina bunge hingitwo kwina mathibitari mahingitwo ni tondu wa murimu wa covid ni tuko tukiria maundu macio na nigetha andu mamenye onokoro no turaria ti kwega niguo tugithii na mbere kenani mukorwo mugikara na Njenga haria nigetha mutwire maundu macio mothe na nie thiini wa ithabu ria covid-19 tugithii na mbere na gukwira ta Kameme TV ndugatige mask yaku na ndukamige thi ni tondu ni kururu gukunja. Ne ihinda ringiria kumenya uria bururi uregariura maundu megie covid-19 gukirikana ati ikereka ria keri ria covid-19 ni hindi riguthite o undumwe na kuonekana kuri andu aingi muno mathiete na mbere na gukorwo makirwarite kuringana na rurenda rwa ministry ya ugima wa mwiri uria rurakiuga ni ati andu no mathiete na mbere na gukorwo makirwara murimu wa covid-19 muthenya wa ira gukionekana andu 836 gukorwo ni magwatitio murimu wa covid-19 kumana na andu 476 aria marathimirwo gwa kahinda ka mathaa 24 undu uria urehete na mbeo gukorwo ikiri 50,000 833 andu aria marwarite na andu aria makirwarite kana andu aria mathimitwo ni andu 666 igana rimwe ni 22 ni kuringana na rurenda rwa Twitter rwa ministry ya ugima wa mwiri ati andu 800 ni maragikorwo makionekana mena murimu wa covid-19 andu 403 andu aria mahonete kumana na murimu wa covid-19 andu 250 kuma acio ni andu a Homa Bay Based Care Program andu 153 ni andu aria makoretwo makirekererio kuma thibitari itiganite na andu aria mahonete othe mataranirio ni andu 38,832 aria mahonete murimu wa covid-19 na makanekererio kuinuka andu 18 ni makuite maroma makwega kuraga kumana na murimu ucio wa covid-19 undu uria urehete namba ya andu aria makuite kuma kuri 900 magakinya 934 na tugathie na mbere na gukorwo tukira pore kuri andu aria othe mahurukite na murimu wa covid-19 kuringana na andu acio 836 aria marakionekanira mari na murimu ucio na andu 403 makahona na kuringana na uhoro ucio maragikoretwo mahana uguo na baria area nene hari 836 andu 556 ni akuma mushie munene wa Nairobi. It's very unfortunate no ni kuona ati andu aria marekereirie maigite miro ya othe andu aria maigite mask cia othe andu aria mathiete na mbere na guthaka na andu aria kuri kuma riria kwahingurwo andu aria mathie na mbere na gucera ni andu a Nairobi 556 andu aria marwarite mushie wa Nairobi kumana kuri na mbeo ya 800 Mombasa ni andu 62 na Ikuru ni andu 24 Kajiado 12 Githumo 7 Meru 6 Trans Nzoia 4 Elgeyo Marakwet 3 Baringo 2
Kakamega ere, Nyandarua umwe, Kilifi umwe, Homa Bay umwe, Uasin Gishu 68, Kiambu 32, Laikipia 22, na ndiyo ni ati akurathire na mbere Laikipia tondu matiari-ini mathabu-ini ma andu aria marakirwara muno. Machakos nao ni andu 8, Murang'a ni andu 7, Nandi ni andu 5, Turukana ni andu 4, Githii ni andu 3, Narok ni andu 2, Wajir ni andu 2, Samburu ni mundu umwe na Siaya ni mundu umwe. Tugakiona kuma rungu wa mathaa 24 andu 18 ni marikitie kuhuruka kumana na murimu ucio wa COVID-19. Andu 836 magagikorwo makionekana gukorwo makirwarite murimu wa COVID-19. Ngagucokerera thie na mbere na gwikira mask, tiga kuiga mask yaku thi, tiga gutukana na andu. Nairobi ni no akigwa out of 800 people 550 na tandatu maumite county ya Nairobi. Niki tureka ni kuiga na kuignore na guthii na mbere na gucemania na muno ni andu wa andu aria marathii na mbere na gukirika ikiro iria cigitwo ni thirikari igathii na mbere na kuon andu ni mathiete na mbere na kurwara. Ni personally ni njui andu makomete mari arwaru na ni njui andu meguthikwo wiki ino. Reke twimenyerere nigetha tutigakorwo tugitaranirio ithabu iria andu aria megukua na andu aria makwirirwo ni andu ao maragia thayo na wacio magikuite maroma makwega kuraga. Tuthie thiini wa urathi wa riera na nigetha tuingire thiini wa uteti na nigetha tumenye kurega riuratia uthii wa nambere wa bururi ona uteti wa bururi uyu witu wa Kenya. Ndito Ngeshua Kariuki kuma county ya Nyandarua na no tugutonga in Jesus name. Gonyeta ugeni ororinge toguo twakorwo tukiaraniria ni ati ni tugukorwo tukiunanira Njung'wa na Njenga Mugai ari mubunge wa kuria mo tugukorwo tukirumbuia kana waji